Okay. Asanti mwiroreri wa Githima TV. Githima gitahwaga utoria tukoragwo tukiuga fresh Friday ni tukaga haha tugekira twabata twarafa tukahurithia rwimbo nginya che tukahura rwimbo wega koguo ndukanyegenyure mitambo tondu niyo muthi ndire na maundu maingi umuthi ndirenda tuhure rwimbo fiu bila gutinatinia ati anga kianga tutire tukiaria muno aca ndirenda twambiriria thaa ici tukuhura rwimbo nginya riria cirehanda thaa thita cia utuku. Nie njitagwo Mantito Msanii na umuthi tutire na Kare Arts ni undu wa maundu matikanite na ngagikuririkania twi live kuri mwena wa Facebook page ya Githima TV Githima gitahuga kwa Mantito Msanii koguothe unyandikire unjiri uratwirora mwena uriku wa Kenya na witie rwimbo ruria ukwenda gukorwo ugithakirwo ni jeshi ya muthenya wa umuthi. Twina kachari ka waithaka na twina kabubu ka njau igire goke gatwire twendie higo na niko turenda kwambiriria nako muthenya wa umuthi. Kabubu uraite kwaria muno ri wichonjo ndugeithie jeshi tuthie na mbere. I'm
Baby
Shama shama
ndutagimenya gitumaga tiganire ngoro-ini njakiri ituragia muthenya gakiari tuikaranie mugethi wanarumo nĩ ũndũ wakwa nĩnjũĩ wananyũrũria nĩ ũndũ wakwa ũkĩria ngũkwĩra na gwakĩo gwatĩrĩirie ngũthi tinogũthirĩ kĩaga kiumaga wega nĩũtũmaga tiganĩra ngoro-inĩ ngũthi ũtũmaga tiganĩre ndũtangĩmenya nĩũtũmaga tiganĩra ngoro-inĩ njakiri itũragia mũthenya ũrakĩarĩ tũikaranie Bisaga mesiria makanyigera kore kajera jumaga hejike kwa juu Kona kingalia kwa juda na tanda kuona kore kajera hemu yokoni arebera Wenye kumaga tiganira goro ine bebi Utumaga tiganira nutagemenya Utumaga tiganira goro ine takiri Nizura dia ngode Nora kiare tuikarania tiganera nani ale adonira o anadaina karaketira donaga tatena daina korone daina nikiri agaiga kinyada korone daina irumio numaga digerumago korone daina kapopo igere nadayo kadona ya donaga diri kane daina na tueto na tuataina uigai gaga magai zota daina korekitira donaga tatena daina korone daina nikiri agaiga kinyada korone daina irumio numaga digerumaga korone daina kapopo igere nagayo kadona ya domaga diri kane daina tiganera nani ale adonira o anadaina karakitira donaga tatena daina korone daina nikiri agaiga kinyada korone daina irumio numaga digerumaga korone daina kapopo igere nadayo kadona ya donaga diri kane daina Abubuka jaire yang jadi mati Kejana ikado mati winde Komando tuna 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 na Anashira ko ikomena ne charira Kopane tira komorani kwareki Tiene kumurane wakwa Ukana tiene kumurane kwendaine Ukana muile mureni wanyendete Ukana tiene kumurane kwendaine Rekishila kuona sana muragatile Awabayon kairetu Osio wake nada ena modo Lakini waki na ningende wadiyomo Oikli wanyona kene ni karo bande
kumwira wale wako Ukanatigera kumwira nitokaine Ukanamuiga mureni wanyendete Ukanatigera kuganitwa kisanaga Historia Kenanda Niwana mutu Kitandandira kabuko ikiambiroke Kitandandira kimaya etoke nae Kitote tumbo ikotale atayo Kitohi nara buko chao katihikaga Ukanatigera kumwirane wako Ukanatigera kumwirane tokaine Ukanamuiga murene wanyangege Ukanatigera kuganitwa kisanaga Toka hapa. Nitaina kulurira ila watu na tuakua Nitituana totea nitora misindani Nituenda kutulegia Kukuende angetoria mwerani tuana tuaku Nikukuende angetoria mwerani tuana tuaku Todo umadie Umadie Unikuanyitanira Unikuanyitanira Kabubora orio nekanda adirikana wena mundu Mere kamwara Katambe kutamba Ituigo agatonye tigite ciana ciaku Ugathiĩ kũrera ciana rĩa ta ciarĩte Ciakuhingĩre thĩna Ũiguaga tonĩ ũkĩnyuga na macungwa Ayũngia ndũĩte na ciakuhĩire ngĩtondũ Tumathiĩ, tumathiĩ Inikwanyitanire Inikwanyitanire guothe Ũkĩnyitana biũ Imaitũra mũciari ninyi mũnaguotho Inyuĩ tũikarĩria kĩndũ kwanyitana Aria mũrathime Atira matuae mũndũ ũmwe wacenjia Ũire na mwĩyako mũndũ ũmwe wacenjia Tondũ umathiĩ, umathiĩ Inikwanyitanire Inikwanyitanire guothe Atĩ were gwa kũrara Nĩ Njũgũna wa Wangarĩ wauga Atĩ nĩ wa mũrũga Umisaga itako tuwathakaga nawe Ona ũkunogete cithi ũkanogoka Twinatona twitũ Akumae wathiĩ nyĩmũini arĩa athire Henania Nakumae wathiĩ nyĩmũini agathira Tondũ umathiĩ, umathiĩ Inikwanyitanire Inikwanyitanire guothe William Njoige Saika mkatili sana Kanyangia hapo Baada ya adui Akihewa haka Uduno kipesa na ngingoni tunakia Kama toragati mumoya wasuma Kona mjare moezi wa ina mosifi mwana Ashoko kaigo Kenya mpyedeshi yake Uga soko kaigo Kenya mpyedeshi yake Warodare tirato kono uge natia Webingia koike ira dure na vena Ikienda tale toga moduru miore na ido Modora roro kona harike mekea Modora
Ada dugi dari kedo. Endana nama gua gori gua ngirai made. Negan didagia naya temi timizio. Atoro kwa mangari ujero boru teroko. Moshokana tiada ukaga bopui. Moshokana tiada ukaga bopui. Baro dare terota kono ugi nazia. Wedi jako ije ya dona nalena. Ikiana tani toka muduru miare naido. Mudura roroko na agikini tia. Mudura roroko na agikini tia. William Muriuka, Piero Pianitayo, Nana Tamata, Zini Asiane Kosa, Anageni Netuadi, Natukiana Mokui, Nanya Yogana Vija, Irakuwe Diese, Nanya Yogana Vija, Irakuwe Diese, Horo Darin Kirasa, Kono Ogi Nazi, Webikia Koi, Teira Dona Nalena, Ikia Gata Vitoria, Muturo Miare Naido, Modora Rorokona, Agikikia, Modora Rorokona, Agikikia. Apikada kenalele ya comment section ini. Koni tarira standi. Akiwon. Grace jao igere. Waisha jire tukotieni sana. Asante sana Grace. Maendi yanduko. Maendi yandoyego isagare kai. Adunyira nduko etiyo kai. Adunyira nduko etiyo. Woneka Everin karibu sana. Kwani yanataka mokora kana sieri. Nisi masito kenane rebotino. Opianga kinigere rizira oyalata. Opianga kinigere rizira. Awoko tugire akorodore na mundu ukeyaria. Kama hauna mtu. Kwani yanataka mokora kana sieri. Nisi masito kenane rebotino. Opianga kinigere rizira motino. Opianga kinigere rizira. Wapinduru wewe. Aliyonina baina komiege tandaine agikirwa mae nagaka menda mulora igana gũitekia ĩndĩ ndukũra mulora igana gũitekia ĩndĩ ndukũ twanyitana harĩ arĩ mũhurũku imaita maita merĩ nduko agĩkĩria mũtwe akĩnjĩra mbũkũra ũkunda rĩa mũico tondũ ndĩrona ta ngũgũtiga titherũ tondũ ndĩrona ta ngũgũtiga atwamwĩtaga atĩa arĩigũrĩire hĩndĩ ya gatani kwĩna ndagĩtarĩ atethere periciĩ ndũkũmenyekana tũrĩ hamwe periciĩ ndũkũmenyekana tũrĩ hamwe adadini hakuna kutabu nĩmwĩte maita merĩ nduko nĩmwĩte maita merĩ kadadi agĩũkĩria mũtũ akĩra mbũkũka ũkunda rĩa mũico tondũ ndĩrona ta ngũgũtiga titherũ tondũ ndĩrona ta cuka adadini ũmũthĩ nĩ ũraria mwĩna Estoni Toraga mũtumia ũrĩa waciarĩire nabi naigagora mekĩkwenda ngaigua gũthũria gĩgathiaga gacũcũria kũmũcerera na nginya ngeroga cũcũ tũikara tũcogacoka na nyũmba tandutĩraitha na hĩndĩ ya njamba nini magego ndĩnamo ĩngĩkũninangania nĩyũrigia cũrũ ngaigua mwĩrĩ oka wega thomota mbũmbĩ
githima TV githima gituhuaga Ratishi Musajita akajena onini wevata Warumana mwaze pia ngale vata magelia Wakana Githuri tetere magago Hendaria kwenda jana Gwetiki endo kauta Waraga mutumia Oria waciarĩire ndaki Kaigogora nakĩmenda Kaigua gũthũthia Nĩndathiaga gwa cũcũ Ndio kũmũcerera Nakinya ngeroga cũcũ taikara Cũcũ agacoka na nyũmba Kandutĩra ita Na hĩndĩ ĩyo njamba nini magego ndĩnamo Gĩthimũnina ngano Nĩiyũririe cũrũ Kaigua mwĩrĩ wakahega ngomota mbũmbũ Musajita akajira kirera mami Alikituka nini agikaruka icuru Akigana nĩathirio gwakĩonana na ndati Nakahava kĩrio kanda tegete agagia Agĩtathuri tũra-inĩ makandeithĩgĩ Agĩtema njega coi ciana ikĩrathimo Mainũka tondũ nĩ mũĩ Kakameno njĩthĩ Magĩciara twana tũingĩ kabũmbũ kĩoneka Roraga mutumia Oria waciarĩire mami Kaigogora nakĩmwenda Kaigua gũthũthia Nĩndathiaga gwa cũcũ Ndio kũmũcerera Nakinya ngĩroga cũcũ taikara Cũcũ agacoka na nyũmba Kandutĩra ita Na hĩndĩ ĩyo njamba nini magego ndĩnamo Gĩthimũnina ngano Nĩiyũririe cũrũ Kaigua mwĩrĩ wakahega ngomota mbũmbũ Wara wa matu kondana Oria waiganira Nĩkũrĩa ngano wara na gũkũmũka ngorota Na niĩ no kũhihinyara ngĩciria mwana Kĩrimũ kĩa no gĩthambo gĩakoragwo yaceke Gacogathaga nĩkĩnanda gĩgũkĩarero Kĩiguaga kĩrimũ kĩhũthĩra ta maigoya Rori ndũiganagĩra penagio nĩ andũ marinda Na tiara ndũthirie Terĩ wothe na orogi Nĩgĩũka kũnyanda mani oyũrĩre watarie Na atũira ũnjethaga ũtukũ na mũthenya Maũndũ mahĩtano kĩngarũrũka ta matu Na ndanyanĩrĩre kambũkũ hau ndiũrigwo Gacogathaga nĩkĩnanda gĩgũkĩarero Kĩiguaga kĩrimũ kĩhũthĩra ta maigoya Terĩ ndũiganagĩra penagio nĩ andũ marinda Na tiara ndũthirie Terĩ wothe na orogi Nagũkirĩire ti mũthuri kana ndĩkĩrimo Nagũkirĩire kĩgũciria niĩ ndirĩ mũtwe Kahinda kũheaga wĩthĩna rĩrũrĩria Na mũrũthi wa irĩrwo weciririe nĩ kanyau Gacogathaga nĩkĩnanda gĩgũkĩarero Kĩiguaga kĩrimũ kĩhũthĩra ta maigoya Terĩ ndũiganagĩra penagio nĩ andũ marinda Na tiara ndũthirie Terĩ wothe na orogi
mozame kau kandua kau kandua agago tumia goga tumana shidana kau kandua agago tumia goga tumana mozame kenua bayo kenua ne Nitova, akuni amagi mana gendali. Nayo kita elati obegatua, araja data nayo toy. Nayo kita elati obegatua, araja data nayo toy. Kau kanua kau kanua, agago tumia goga tumana shidata. Kau kanua, agago tumia goga tumana mozame. Saima kita. Kanu kau ayo ande Jehova, akuni agaki mana gendali. Nayo kita elati obegatua, araja data nayo toy. Nayo kita elati obegatua, araja data nayo toy. Kau kanua, agago tumia goga tumana shidata. Kau kanua, agago tumia goga tumana shidata. Ohi no atamo. Kabasa cuando sie no morida, ahora que no hay lo siete, que no papa no estaba duku, agago tumia goga tumana shidata, que no papa no estaba duku, agago tumia goga tumana shidata. Kau kanua, agago tumia goga tumana shidata. Kau kanua, agago tumia goga tumana mozame. Iti demano. Namoreze roa tae kachari. Kada dili pepisiye. Watu wa kule mwana wa Qatar na wacheki Eniene doka siya doka tavio, ikiota gotole na dena. Ena dokina geria na etio, iokere tie jana manito. Oire ndiaga na itingi nyagada, oire ndiaga na itingi nyagada. Oire ago mami atandara makuku, gatungu mani ave vuta moramba. Gagalira na iwa bota vuta, oye doira nisi nadiga soka, oye doira nisi nadiga soka. Agoria kerare vuota kerevore. Maria muno. Ngende kirere. Asa. Oi.
na kwanyu arohia ndagicoka na kugaruranio ciana ciakwa nĩ ndũirũkũkĩra ndĩnyitie mũthiori-inĩ mbie kaingĩ handũ raitarĩ na thayũ kana raitarĩ na mũthuri kana raitarĩ na mũthuri kana raitarĩ na mũthuri yabuta ũthĩrĩria mwe yabuta ũthĩrĩria mwe ndĩiragwo mami atandarama watigumania thĩ musa mũramba waganĩra na ivoka tabuda iendeira Misiri na ndigacoka iendeira Misiri na ndigacoka ndwariganĩrwo nĩ mwanake Ngai ndangĩriganĩrwo nĩ niĩ mũndũ mũthĩnduaga mwĩyandora ngao yake akanĩmenyerera ngao ya Ngai ndĩũmaga ngao ya Ngai ndĩoga ngao ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo ngao ya Ngai ĩtũũragio na Ngai. Hallelujah. Negócio tá indo up, luru. Oke uya kamu bono anoke. Terima kasih. I see you ready. Bori ni jauh. Buat sana ya. Tidak roku. Ego tu maya ako ay uje torane ave, ashiria kono ginya.
magorero ngari na ndĩgataranĩria gabuku karũracio na ndĩgataranĩria gabuku karũracio ũndũ ũrĩa niĩ ngwenda akorwo nĩ ũnyenda ũnjũkanĩtie higo nĩguo tũthiĩ gwitũ akorwo ndũngĩenda ngũmĩneana higo ona niĩ ndingĩneana ndĩreke tũtigane ona niĩ ndingĩneana watu ndũngĩtwendithia higo na njĩtĩkĩre reka tũtigane reke ngwĩre tondũ Estoni ũrarũria gũkũ ndaigua we nĩwe ũraria tamũrekere kabubu tamũrekere microphone ĩyo ndaigua yake atĩ ĩraria nginya ahiki makaenda ĩno nĩ ĩraria wega yes ndaigua atĩ we nĩwe ũraria yani biũ ahiki matingĩtũhe chance ona arĩ tũigue mũini marauga ndamba ĩno nĩ njega marauga atĩ kanda ĩno atĩ nĩyo kĩrĩa atĩ rĩu nĩyo ĩrauga sawa nĩ makiuge biũ no makĩmenye hakĩrĩ na mũndũ Ngai enake ĩni nĩ und eho na ngũnjĩrĩte kwanja ndakinya gũkũ gwa Gĩthima-rĩ ndĩmũgeithie ndũkĩmũgeithie basi ndakũgeithia harĩ ũrĩ nyina wa twana twakwa yes ũrĩke mũno yes cokia maikira gũkũ no karuria mũno aya thiũrũrũkia ka microphone kau nĩ kanyita waya aya nani ngorwo ndathoma mũndũ gwĩtwo Pauline Njogu sorry arakiuga top sana rwĩmbo rũu rwĩ top kanda ya nduthi ndirakũgweta tiga gũtinda ũgĩcomment gũkũ Grace Njoigĩrĩ Miriamu nĩ ndakuona othe me gũkũ family yanyu ĩ gũkũ kabubu nĩ kĩwendo mũndũ itanona no mũthuri ũrĩa ndĩrona haha arauga nĩ wa mũtigiri aretwo Njũgũna atĩ nĩ wa mũrekirie nĩ ngũmũcokeria twĩ 2025 maũndũ nĩ merũ rĩu maũndũ nĩ merũ geithia Jesse ũtũhe social handle ciaku nĩgetha tũingĩrie mũndũ gwĩtwo Kachari Kawaithaka ngetwo Kabubu Kanjaũ igĩrĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ gũcokeria mafans makwa ngatho mũno nginyĩte haha nĩ ũndũ wao ngeithanie nyanjĩrĩirie na my dad ngeithie mũno nĩwe Kenneth Kamau Njoigĩrĩ na bebe yake niwe Pastor Grace ndĩmendete mũno mũndũ itangĩriganĩrwo ta my son getagwo Kamau nĩ njũĩ gatingĩkoma your son na rũciũ ge thukuru na dad funda wewe na njoke ngeithie mabest yakwa twanjĩrĩrie na kanda ya nduthi tondũ ingĩakũmageithia angĩ na ngandingĩinũka na Njũgũna wa Wangari ndĩmageithia othe na ndĩmendete na reke ngwĩre uma roho-inĩ tondũ Njũgũna arauga atĩrĩrĩ reke njigue Kabubu gakĩaga kũngeithia ndingĩenda gũkĩrĩra 2025 ndũngĩenda gũtigwo ndingĩenda gũtigwo na mwaka mwerũ nĩ wega ũguo mahe namba mũndũ ũngĩenda gũgwĩta show namba yakwa ya thimũ nĩ 0758 844 650 na kwĩna andũ angĩ ingĩriganĩrwo nĩ kũgeithia ũcio ndingĩinũka aya geithie brother ciakwa na sister ciakwa nĩ ingĩ Ikibe Gathaia Wanjikũ wa Njeri Mũngai Thiong'o John Kamwerũ Grace Siro Miriamu atumia othe manjĩrĩirio nĩ akina Pauline na nĩ njũĩ kazini ciakwa othe manjĩrĩirio mĩtambo-inĩ nĩmageithie sana na ndĩmendete na we wĩtagwo wa Kamau na niĩ njĩtagwo Mama Lovely kana Kabubu in quote I'm happy namba ĩyo waheana nĩ nginya ya M-Pesa nĩguo ndĩrorio nĩ kanda ya nduthi namba ĩyo nĩ nginya ya M-Pesa mũndũ angĩenda kũngũrĩra tũmaĩ no arathimwo nĩ Jehova very nĩ ũinaga mĩgithi irabu-inĩ nĩ nyinaga irabu-inĩ nĩ nyinaga birthday nĩ nyinaga ũhiki-inĩ kĩhingũro kĩa nyũmba handũ hothe ũngĩbatara mũini no ũnjĩte bas na handũ hangĩbatara mũndũ wa kũina in short bora mbeca very correct haya maugĩre ũhoro tondũ ndirona ndĩrona Kachari harĩa kĩndoro ũnatha ke hakuhĩ kũrĩra Mangai atũhiki twakwa ndĩrona tũkiuria Kachari kaya tũndivocire ũmũthĩ kana nĩ atĩa kaũndũ ka mũico tũcomoke ũguo nĩ ndakena mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nginya ona Ngai gũtũkinyithĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tha ciake na gũkanakinya haha rĩngĩ rĩ ititha cia Mwathani wega biũ to tũkiuge andũ matigwo thayũ
ini no rio gukwenda gutumire kindu kwanza na mundu rio kunyenda ndumire kindu by the way very kwanja muno kanda ya nduthi kwanza ndio mwana uria acuthia rara asaidithitie gucaidithia anyway ndirenda tuingire thiini wa nyimbo igire tu tukuhurirwo nyimbo igire ni mundu gwitwo Kama nigetha nake Kachari aingire ona nyimbo icio igire citiguthira Kachari nake aingire aturingithirie rwimbo wega nginya turirikiriria ndukanyeganyure mitambo twi haria nginya mwena wa Facebook page ya Githima TV Mantito Msanii kuria guothe kwa team Mantito Msanii WhatsApp group twende kazi Kama